Ndundu ya athuri atongoria a kiama kuma kaunti ya Kiambu ni moritie guthaganio giikaro kia atongoria aria mathuritwo gitaro-ini gia gatagati niguo mahingukanire ngoro na kwaraniria kiria gitumite kugie na mwatuka gatagati kao na muingi. Athuri makoretwo mari acokaniriria, athuri ni warui bara na no ahoreria. Koguo nie ngona utongoria ni witu wa kiama todo kiama ni yakigiririe kuria guothe tukire bururi-ini mete athuri atongoria aitu todo makire atukanu kuria athuri kuria atumia na tuthigiwa ati athuri atumia ni wega kana ni oru kana athuri nio aria magithuritwo na rikorwo no tuhote kumeta oro cio no tumorie metekire tugie na giikaro nigetha mamenye uria mangituteithia. Athuri aya maugite ni makoretwo makiaraniria maundu maria mendekithitie matungatirwo na maria magireire kuheo mweke wa mbere matura-ini, no atongoria makamaunira ritho na kuhinga matu mao. Riu makiuga miario yao yahota gukinyanira na ihotithie gukinyanirio gwa tabarira iria muingi wendekithitie. Uria watumirwo ni andu bunge acoke kuri andu nigetha athikiriria menye mathina maria mekuo tondu mena mathina maingi muno no ngiakorania na ndu ngimenya kiria kiramaria na nikio tukoretwo twina mathina maingi muno bururi-ini ni gukorwo atongoria tu matirenda gututhikiriria mangiuka twaranirie ri ni mekumenya mathina maria twinamo hindi ria turaiga na nithu tuhuthagira SHA ndiraruta wira na makaiga mekure iguru ni raruta wira ni maratuhitiria tondu nithu tuhuthagira SHA ona atongoria ria itu twina waria macagurirwo matucokerere nigetha tuhote kubanga na guikara thi kubanga uturo witu wana hau kabere ni undu wa ciana citu iria cikuona iria igoka. Atongoria aya athuri a ndundu ya kiama Kiambu maritie hindi ya igongona riao ria mathomo megie ugima wa mwiri wa mundurume kuria athuri matungateirwo na guthomithio na gutarwo ciegie mirimu iria mangihota gwithema na mahote gubacirira mirire yao. Wa prostate cancer kuringana uria athuri marathie magikuraga ni twendaga guikara tugicekacekagwo nigetha uturo naguo ni twarire indo nyingi ona cia gwituthukia miri no mwene nyane agituteithithie tondu thiini wa kiama twina mandagitari na athuri angi mokite ahabo agutuhe mitio na hari athuri murimu wa muthiori na maundu maria magiukaga na muthiori na rikorwo athuri no metikire muthuri ona ko ni rimwe kwa miaka yukinya 50 wewe no waje wikarira bonathi handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.